Mohea rwĩmbo arakaruka Jehova na ihoya ritũ nĩ atĩ ndũkanatũneana kũrĩ moko ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana kũrĩ andũ mahetwo ũgĩ nĩ caitani tondũ ũcio ti ũgĩ wa Ngai atĩ ũgĩ ũrĩa makoragwo naguo nĩ ũgĩ wa kũninana na ũgĩ wa kũnyamarania. Ngai twahoya ndũkanatũneane moko-inĩ ma thũ ta icio. Nĩ tũtitũraga muoyo nĩ ũndũ wa kwagĩra, tũtaraga muoyo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Kĩndũ nĩ rarĩ njega no arahũkĩte rĩu ithuĩ tũgagĩkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya. Karibu thengio mũno nĩ ũndũ wa wendo waku, thengio nĩ ũndũ wa gũgĩtũnyitĩrĩra. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, Ngai arokwaramĩria mĩhaka. Kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩerũ na tũrahoya atĩ kiumia gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega kũrĩ we. Maũndũ mothe ũbangĩte gwĩka, ihoya ritũ nĩ atĩ maũndũ macio nĩ megũkinyanĩra. Ngetwo Gatonye wa Pogwa men. Yes, Ngetwo Coconut nĩ njamba karaunengere mwenjerere. Ke ngũgeithie. Nĩ ngeithi cia rũcinĩ rũrũ rwa Monday. Yes. Twĩrĩgaine o kiumia gĩthiru. Ni. Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno. Yes, na weekend nĩ iranjagĩrĩire. Good. Yes. Okay. Kũrĩ andũ manjũria atĩ by elections ciakwa nĩ ciarĩ. Aigua karauru areci atĩ niĩ. Areci atĩ niĩ. Weekend iyo irarĩ na tũmaũndũ 1 2 3 na ndĩrona bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega. Bũrũri ndũrathiĩ wega. Nĩ ũrarorire? Wambere ndĩronire he mũndũ ũrekaraga bima bara egeregete ĩgathirĩra maguta bara highway akamĩtiria na kabũyũ ta nduthi magianage na mũndũ aroria mwĩrĩ kaici ciatuĩkire nduthi korera yake onokorwo nĩ yake rĩ maguta mangĩgĩthira ndũĩ no ũkorwo rĩngĩ no mathire matingĩaga gũthira rĩu atĩ areteria bima na kabũyũ maũndũ no maingĩ megũthira gacoka no ndũngĩ mũtongoria wa bũrũri handũ araingĩrire ndiũĩ nĩ handi kaĩrarĩ ngara kana ndina kana ndũ na bũrũri ũyũ tũrĩa gũta mũno angĩkorwo tingĩhũrĩra mũtongoria makobi aroka akenete nĩkũ kũu nĩ ndiũĩ kũrarĩ kũ ndironanga arokire akenete aturĩirwo karaini agere gatagatĩ ka andũ gũtirĩ mũndũ ũraria gũtirĩ mũndũ ũra smile ona ndĩrauga nĩ reco okay araingĩrire tarĩ reco ndinona mohoro weekend ĩyo ndinona maingĩ ndĩronio mohoro manini okay rĩu we nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrora maũndũ maingĩ ũkanjĩra ũrĩa kũrathiĩ naheaga ũhoro. Yes. Oh yes. Haya etagwo CDM kĩratũ ĩno nĩ thĩ no gakuo mĩtigĩo yothe oaice roketi kana wĩke atĩa athĩ ndĩtũragwo mũno matukũ ma mũndũ nĩ makoragwo magerere wĩtagwo atĩa kũgerekwo kabirũ nĩ Jehova. Na gũtirĩ mũndũ he mũndũ ndĩraiguire nĩ president wa bũrũri ũmwe wĩ ngumo mũno ndĩraigua research nĩ mabũrũri maigua ma super power. Ndĩraigua research ĩrĩa ĩrekwo every day ũrĩa ĩrĩte ma scientist make meke nĩ mathũrime ũrĩa gũtũra forever we mwene ona agageragerio mĩtaratara ngaĩtagwo ndũ kana ũrĩa angĩkua angĩriũkio koguo science gũtirĩ ũndũ mareka rĩu nginya kwĩna budget ya kaũndũ kau mararora ũrĩa mũtongoria rĩu angĩtũra forever. Yes na mekĩte maũndũ maingĩ mena maũndũ mena marabu mena marabu makorwo na mũtongoria ũrĩa gũtuĩka imoto na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ auge ũguo nĩ guoya wa gũkua kana nĩkĩ ti maica gũkĩagĩra ũkarigwo ũrameherera atĩa he rwĩmbo rũirĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joseph Mwaũra mũthĩni wa Ngai nĩguo tũmwĩtaga oigĩte ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mũritũ kũrĩ amwe amwe na nĩ moragia thĩ ĩno tũkoima rĩ tũinũke kĩhurũko-inĩ gĩa baba arĩa angĩ nao nĩ ũndũ wa gũgĩikara wega moigaga gũkũ ndingĩenda kuma megangare tu acio matigakĩmboeka igũrũ mũno no rĩu Ngai nake agĩtũiganania ithuothe ukorwo hana atia korwo wina hinya atia ukorwo wi mugoco atia he Ngai tutiro nduhana njira no imwe kaba guikara wega na Jehova kaba kumirania ngoro nake kaba guikara wega na andu niguo by the way magakeria wega waku hindi imwe
na thenge wa kwaria wega waku ri ciana ciaku ikarira wega ucio wega wothe wikaga ne bengi wikaga yo no thina conscience njega ugithia ni ndugakimenya ndikamone akona yo naku ndugakimenya no ndakwira he muru ekurugithie coconut uhingururwo mirango ni undu wa wega wekitwo ni guka wa guka guo niguo sure na he kundu ngithii mirango ihingwo ni undu wa uru wekitwo ni guka wa guka guo na wetiwe yes no andu mekuga uyu agiko hana mutuiri mutuo ri mutikareke ingire niguo wona ikara andu wega utherie nginya re methutha gacira wiri kwira andu twathia ndi ndakihutagia mucuba tene andu twathiite tugiikara na akarura akaingira jama igitucuthiriria Nikanya kahana kahama itucuthiriria ya na njuiri inya cia ndora kari micumare ndora kari micumare ijira tu uri iro mutwe ndone madred ke mana mana marugamite o ingiuria no huriro micumare mutwe igiturora ngigwa muthuri waria mwena-ini iga ngai kiboria riki akijira thiri Oziagirwo kunjita baba ni baba wa munini na ni ndona ni akiumire njera ona kedoi nimite njera akiuga gutacuthiria no matuhurwo akiuga kenine thie ngimuria atiriri na we wathi haraka iyo yothe yake akiuga agikunini ahurane nditheri inyue ni kuragwo ni kuwiria teke atwiria agikunini ahurani ahuraga biuri na ndithe inyue ni kumanio karibu tena getoka Tonya Wabogwa man. Yes, jamba karauna gere mwenjere. Itanera wakiri na nderekete okinya wakiri akinya gatena na nitokenaga ni wirutiri wake itana mwira karibu. Julie Moons, thank you nä å ndå wa korwo hau ha twagweta kä mathako Dan nä akorwo gwäciria kana either nä agweta kaga kaå ndå kau koimä ra nä ta må bira wa Spain å rathakwo thaa ici må bira wa Spain å gå korwo å gä thakwo thaa ĩmwe hwainä wa må thä koguo ti thaa ici no mä bira maingä ona andå mangä kä å ka kwä tithania nä ä rathakwo rũcinĩ ũtukũ tarä hakä må bira warä ka thaa ici tugithoma ngathĩti akĩrĩgo mekũrĩkagia of course no ndwa time differences ni message iyo wengĩ nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩtwandĩkĩra message especially nĩ nyandĩkĩirwo nĩ andũ aingĩ ũkaigua andũ magĩkũria wĩ sawa ndĩ sawa no weekend ndĩrarĩ hũthũ ndĩrarĩ hũthũ na hanini maũndũ ti mahũthũ maũndũ nĩ maritũ mĩkana mĩingĩ maũndũ ti mahũthũ ũgakĩigua mĩkana ona kũrĩ andũ makũhũrĩra thimũ still weekend ĩyo kaigua na ndathikĩrĩria thĩna nĩ atĩ he andũ mangĩenda tuoka kameme rũcinĩ tũkahũra music ndothie kwaria na tukaheana marebeta na ndai tukagwatithia andũ ndai tukaheana marebeta ngathĩti ihurage macini ĩno tukahũra joke tugathaka nyĩmbo tukainũka ngathĩti ici twathoma nĩ thĩna tondũ ona mwene ararĩ na audacity ya kũnjĩra ngathĩti icio wathoma nĩ ũgũtiga nĩguo arigire anjĩrie ngathĩti icio ũrathoma nĩ ũgũtiga ndĩramwĩra ndwandĩke yaku ngĩthomage ũngĩkĩandĩka nĩgetha gakĩrĩ kayũ ka mũingĩ ũngĩkĩandĩka ngagĩthoma so rĩ weekend ĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maũndũ ma guoya we tondũ rĩu ndũramenya nĩ ndũĩ na maũndũ maingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ o hĩndĩ ona ũguo ndakorirwo ndaigua ningĩ mũthoni nake maũndũ marĩa mamũkorete namba ciake nĩ cianĩkirwo nganga nĩ atũmanĩirwo anga andũ all those things no niĩ ndĩkĩrĩ sawa Ngai nĩ mwega no rĩu haha nĩ harĩa he ũndũ Sir Alex Ferguson andũ arĩa moĩ mũbira oigaga nĩ gũkorwo na ihinda rĩtagwo rĩa squeaky bum rĩu kuga atĩa rĩu squeaky bum nĩ kuga atĩrĩrĩ thenda nyuke ameta squeaky bum time eno yake tokinyia ũhoro ũcio hau Ngai nĩ mwega
twaragia maithui tuguthi na bena kwaria ma yes mano ikorwo etegukiendwo muno na tutire kigu na tutire aguruki ati no twike maundu maria marero ma incitement tutire aguruki yes ti igivuri ni uri watho yes Olio ni watho ti atende kwina otigiaru wa watho no maundu mandu amwe gwiciria aca riu no kone watho magatheti muno alikiria muno riu tohoro yo ifade ni ndakiandika ni hadadi ni haherwo kuringana na riboti uthuthuria gatonya rekire anyway reto tukijende tuicio hau tuguthio twihokete Jehova mahinda me mothe nigo kana ni una njuge uta Daudi Daudi igire no ngore na hinya wa maundu macio mothe winamo no ni ngukora na kiugo kia Ngai na kiu ni kiiganu yes ikirite mathaita mo ngukora tu na kiugo kia Ngai tondu riri ndui no ko we ndui na ndungita handu ona kwanyu no ko gutire mundu wiho riu ta ithatinie to njitire ni ona gutakire gwatwika nginya cibu gutire gwatwika nginya cibu ugarigo gwitau no itire mamu wanyu akaba mituri ndamwita ni mukurino no etanire kwa Ngai no menyakane atiriri he is enough yes Ngai ni enough yes akatwira wakiri karibu ndaguthikiria ngatheti no wathoma wega gutire handu au na watho bururi andu mena kihoto gia kwiaria ngikoina watho wakiri ukanjira nigetha ngiruke ngwitire handu ulite watho wena kihoto gia kwiaria ngeithi nyike muno kuma kure gwokiru mathio ya Murang'a na ni makunjirite ngwire ni mararugama nawe na andu ni marakuhoera na me hamwe nawe Ngai mbere asante wi mwega kuma kwirigana nie ndi mwega muno in the midst ya maundu maya mothe mubira no turerorera tuga wala maundu manyita lari lewega tukorwo na handu andu marahoreria meciria koguo tukoretwo tukirorera mubira la no ugithiete wega utugietagirira riu hindirio ugacika wonderful twirigana nawe igoti ritatuite itua ni njui kaundu twaritie muno itua riri ria twirwo rigi uhoro wa kwagurwo wa Gachagua no turakirora ka ndeto ci ni gwicokio appeal ni nyenda guikara ngiguaga meciria maku maundu-ini maya na tondu ndionire kanya tareke njigue your take wabere kabwira jaria horo wa shiro ucio la ngwaria na kinyire no wega ngwete kaundu karathie la mbere kuri guo globally njuge ati girimiti ni igwe-ini iro gatagati ka bururi wa Iran na bururi wa America tondu wa kurugamia kindu gigwitwo bara la thayo cio urageragia kurehwo ni prime minister kuri guo Pakistan ugwitwo Sharif na negotiator kuri guo Qatar ndirauga guo tondu ni kaundu gauko na impact nene muno thiini wa bururi wa Kenya tondu nironiro na mundu ugwitwo Trump araugire thutha masaina girimiti iyo marikia kigomano kia G7 kuri guo Geneva kuri guo Switzerland ni ati ihutukuro riria ria maguta ritagwo Strait of Hormuz riria thirikari ikoretwo ikiheana niyo excuse ya maguta kuongererwo na no wega njire ati andu Strait of Hormuz ihitukagiria maguta lita bilioni 3.2 per day every day 3.2 billion la forori la thengima ihuthagira maguta bilioni 12 lita every day koguo thayo waiguikala liati kuma Friday gacira kau ga kuhitukiria maguta ni ga kuhikurwo maguta ni mambitie kugwa ndieleke bururi wa Kenya tutano na magwite vetondera gwithirio na mateni maiganona tutihari oro wa mateli turaria significant drop tondu no in fairness ona ndithonera gwithirio na 10 bob no it's in fairness no boka ukienda kurora a proper fairness ni urorela riri maguta maragwo atia k barrel tondu rio turoraga yokali international koguo le kugatiri age Strait of Hormuz ne kuhikurwo Friday mahikura masainanira girimiti gatagati ka America la mundu gwitwo Iran ni tura expect the next announcement ya maguta mweri 14 wa mugwanja maguta makagwa na gikiro kinene muno ndauga guo leguo thirikari ndekalaye thirikari
na ahuri biashara a maguta matikalaie makinye hindi o matake advantage tondu maguta ni mambia kugwa globally mage kumaguithia nikio wona ndambia na kugweta that particular happening yoka hari cira ri actually tareke ngurie ngirimiti no ni hena possibility ni gukikara ndo riu aya ni andu metikanagirio muthi ni kirucio magatukurana muisiraeli ni agutiga kuhora Lebanon na ndaigwaga iyo era part of condition ira henetwo ni Iran muisiraeli no mwaka atige kuhura mu Lebanon tondu ahuraga mu Lebanon akiheana excuse ya kuga ati arahura mundu gwitwo Hezbollah la mundu gwitwo mu America through Donald John Trump ni arahurire mundu gwitwo prime minister akurego Israel aramwira bara icio urambika in the Middle East ya kwetha thayo wambi utigale lacio nalo mwakomenya atiriri kiria mundu gwitwo mu Iran ararongoreria hari ngirimiti ino ri he maundu araugite wambere araugite atiriri mbeca iria ciake cihingiritwo kuri ogwo cirekererio wakireria rerite mu America atiriri no mwaka tutigire ni mweheria meri cianyu hari iria-ini ritu na ungirora mathaa maria maraikarirwo muthenya wa ira na gitongorio muno ni ageria akuigithia thayo akurigwo Qatar ona mundu gwitwo mu Iran ni etikirite ngirimiti iyo koguo kiria tukuhoya ni ati between tha ici na hindi egoka gucainwo Friday gutigakwo na imenyithia ciko gwithia ngirimiti iyo wakereria ati tukuhoya ati ngirimiti iyo ihalete guikaikara tondu umani ati barelo irathire kala tha ici ira irari thiko ya 100 na thiko ira 100 damage kala maundu maria andu magereire ona guku locally ni maundu manene muno maguta kuongererwo maguta bongererwo he hindi matatu ciagomire he aria marurunganire he mioyo twateire koguo mundu no eyuria atiri maundu maya turaria mari miles na kilomita nyingi kuma bururi uyu witu turamaria liki but kiria tugala githungu they have a cascading effect kuma uguo koguo kihitukiro kiu kia maguta kia hingurwo ni gukorwo gikiega muno na akemu Iran etikire uguo arerwo ni mu America horo wa guthondeka gigwitwo bomu tondu arathiete agete akauga ihi ona mungithaka nani ri ndina mineral ikihota guthondeka atomic bomb 11 na nwe bomu imwe yuraga hakuhe andu 200,000 kunola likio mu America koragwo amwehereire maundu ma nuclear koguo tha ucio li wa bata muno tugutithio hanini giciwe kia Middle East no weyorie interlude ni thayo kana interlude ni bara tondu nyonaga tari bara gukagana ka interlude ga thayo ningi bara agaga thayo ni kogokaga tuke kuhakania bara anyway reke tuyoke maundu ni megwikwo magithina mbere na kwagirira tondu bara ni ona kwiragwo ritho riragia iniuru naya no maragituliritie njuke njigue woni waku ndetwe ona gutuika ni ndeto yake hitukire na tucoke unjire hihi uri ureciria gugwika gwike kana haha mbere no ndirenda gutithia hanini ngwire urokereria wakiri undu kwenda kugweta wigie ndeto wakiri ni njui makoretwo na opinions divided na no gakuga atiriro na mawakiri mena divided opinion hako undu gukwira 97% kana gicunje kia 97 ni mawakiri aria maretikania ati itua riria ria mekirwo ni igoti ria high court riria turetana githungu contradictory judgment kana itua ria kwihingisha na ni njui ni utariria andu muno ni uthomete magatheti-ini na ni ngwenda twe issue iria yolekete ikirehe thina muno hari issue iria igoti yokire nario na nwega njire andu hingo ciothe wakorwo na cira hindi iria majaji marandika judgment mahuthagira kindu twitaga la kiwatho IFRAC IFRAC ikoragwo irugamire issues facts law analysis na makaheana conclusion koguo thutha wa hindi mahuthira mathaa ta 7 na nuthu ni mokire magikama up na issues iria hari yo monire ni issue for determination kana iria magirwo gutua matua nacio na magiokala issues ta 7 makiuria kana mari na jurisdiction kana uhoti wa guthikiria cira makiuga mari no uhoti ucio
makiuria kana ambunge aria magwetwo include deputy speaker kana ni mangiahotomirie cira uyu. The fact remains tondu mari bunge ri kwaria cira uyu king'ang'a-ini makiuga mari na kihoto kia kwaria, na icio ria riu yarehire thina ni icio ino ya mwisho iria mari mamitwire, na ni icio ya kuga atiriri kana muthitangani uria turuga the lead petition tondu nwega tuge ati cira uyu urari na athitangani aingi, kwa ina athitangani 58 na muthitangani uria twaroraga munene ni mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua uria fairo yake ni otuga fairo iria iri iguru iria tutana githungu lead file E565 of 2024. Okay. 2024 ni kumanisha nirio cira ucio wa fairirwo niguo makiuria atiriri makiuga atiriri uyu muthitangire kihoto giake ni kiahotomirio. Kihoto giki ni kihoto gia guthikiririo na ni kihoto gia kuheo kindu twitaga fair trial, na guthikiririo ni ria tugaga atiri andanya mutwitaga principles of natural justice, article 47 on fair hearing kana guthikiririo kwa haki, na agicunje kia 50 ati no mwaka thitango yaku ithikiririo na haki. Makiuga atiriri hindi ria ari kuri guo senate na ni kurikana ithuothe twari maitho twetereire, na twetereire ni ukuririkana wakiri wake akiuga ndarona mteja wake, wakiri wake gwitwo senior counsel Paul Moite, na akiuga aheo ndagika 10-15 athie the muteja wa tondu mteja wake ri okaga niguo orio ciuria arugamio mbawi-ini orio cio tondu cira uria wambitie atiri aria mathitanganite nao ni magite na kanya ga ku present na makiurio ciuria. Koguo la hari gucokia gwa cira uyu wa Rigathi ri he was the only witness na niwe kiacokirie ciuria. Nona ru no mwaka akiheo kanya kau. Yes. Hindi riu acokirie akiuga mteja wake ni arwara na ni atwaro kundu gugwitwo ku thibitari kuri uguo Karen. Au mahaure a bunge makiambia senator makiambia ku debate kana makoro na kurugamia tondu mawakiri wake ni maugire tondu ni mukoretwo mugithikiriria yangi na makorio ciuria ono witu no muhaka orio cio gutirire tungi rirai kana tungitegemea miario ya kwandikwo ria twitaga written submission. Na senators makirega na speaker kiuga ati ti horo ingitua ni guthondekwo supplementary order na muvoti no horo tondu maugaga maheo thiku ingi igere ithatu kana muthenya ucio ungi niguo mteja wakoro igwe we, na bunge magiuka makivote makiuga aca no baguthie na mbere. Na hindi ya mawakiri mao maugire tondu ithu tuhetwo instruction tutigathie na mbere mteja witu atari hore magithie mbere na magiikia kura atari ho datari ya ka background niguo andu mamenye ni kiigoti riaugire kihoto giake gia guthikiririo ni kiaunwo. Maugire ni kiaunwo tondu wa riri ayangi mathitangite kana mokite na impeachment mutuse na aria angiri o ni maheirwo kanya ga guthikiririo Senate. Na makiurio ciuria ni mawakiri mao na makiurio cira ni mawakiri a Rigathi. Na no ona ru Rigathi ihinda riake riakinya ri erwo ni rwara ri senators matirenda kumuthikiri marauga aca itugutwira lotari atwirwo oguo atari utwira ho tari ho. Koguo igoti rikiuga atiriri wa mbere senate ni ekire mahitia tondu la thiku ici mehocagia ati 10 no muhaka meke ati 10 ri kiwatho tiguo guthiite. Okay. Thiku 10 include investigate na guthikiriria cira na gutwirwo. Koguo matiari kindu twitaga time bound. Gutire kundu kwa heaga iguru ati mauge lo mwaka marikie na cira ucio hindi. Koguo igoti rikiuga kihoto kiu ligieka ati na ru hari igoti rithiete gacira kega rionekire riogo mukari kana handu maugire riria hingica rikiuga atiriri olokorwo rwahitirwo ni senate na ndwathikiriirio ri tutiguteaniria impeachment ino yaku kuringana gicunje kia 40 gatalo gia gatiba 145 kiria kiugaga you are hereby impeached. Yes. Na makiuga tutirenda gwika uguo tondu wa riri he mundu giturarora macirahi make ugwitwo Kindiki lore ndi ari gitiile. Okay. La tutirenda tukola kindu gigwitwo dual incumbency kana tukola andu eri deputy president na igoti rikiriganirwo atiriri uyu ndaugite acokerio giti
augite itua riake riteyanĩrio na akiuga ndangĩhota ndarenda acokio gĩtĩ-inĩ tondũ ona acokio gĩtĩ-inĩ rĩ relationship yake na mũtongoria wake kana president wake already strained. Yani ndwikangu tanyitĩrĩrwo hau ũkũrĩkĩrĩria hau na ũcoke wanda ndũrendetwo ĩno tondũ kũrĩ andũ maroiga Gachagua gũkorwo rĩu ndangĩrũgama kana ndangĩetha gĩtĩ tondũ wa gũkorwo nĩ impeached atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkweheria kana nĩ ũkũmũthũkĩria kanya gake ga gũkorwo arĩ na ũge kana gũkorwo arĩ mũtongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũgwĩciria gũgĩkorwo atĩ nĩ impeached kana ndangĩetha gĩtĩ kĩrĩkũ kana ona ndangĩheo gĩtĩ o gĩothe kĩa mũingĩ kana kaũndũ gaka no gakorwo gakĩmũthũkĩria mĩeke yake ya gũgĩkorwo nĩwe koige gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto icio ciothe tũgũthiĩ nacio thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ nĩ gũkinya marakinya. Wakiri he ũndũ ũkugaga no actually nĩ kũrĩkĩria gũtarĩria ũhoro wa itua rĩrĩ. Ngũrĩkagĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ kũringana na kĩhoto kĩa rĩgathiĩ gũthikĩrĩrio under article 47 na 50 rĩ icunjĩ icio cia gatiba rĩ nĩ ciprotectagwo nĩ article 25 tondũ article 25 rĩ ĩrĩ thĩinĩ wa chapter 4 ya gatiba ĩrĩa tuga Bill of Rights kana ihoto cia mũndũ na article 25 yugaga atĩrĩrĩ kĩhoto kĩmwe kĩa mũndũ ũtangĩmũtunya nĩ kĩhoto gĩa gũthikĩrĩria tuga fair hearing na gũkorwo na thitango na kĩhoto. Koguo angĩkorwo igoti nĩ rĩatuire hĩndĩ ĩno arwara na matiahotire kũrũgamia cikaro nĩguo meterere aigue wega acoke rĩ nĩ kũmaanisha na makiuga kĩhoto kĩu gĩake nĩ kĩahotomirio rĩ the best decision yarĩ no ngĩrora nginya precedents na analysis nginya ũrĩa nginya mawakiri aingĩ marauga include nginya mawakiri arĩa masapotaga thirikari na amwe nginya nĩ mawakiri athiriti a mũndũ gwĩtwo President William Ruto na mana mũtetera hingo ciothe kĩhoto kĩu kĩa mũndũ gĩa kwaga gũthikĩrĩrio kĩa 47 na 50 kĩahotomio the best way ka nĩ gũteanĩria itua rĩrĩa tũmire kĩhoto kĩu gĩake kĩage kĩrĩa gĩatũmire kĩhoto kĩu gĩake kĩhotomio. Koguo the best thing igoti rĩngĩekire rĩta kũrora atĩ nĩ gũkorwo na deputy president erĩ rĩcoke rĩrore ndaugĩte acokio wathani-inĩ rĩcoke rĩrore rĩna ũhoti wa kũheana advisory riuge cira waku wa kũhagũrwo nĩ twaũteanĩria na tondũ ndũretĩtie kĩrĩa ihoya rĩa ũcokio wathani-inĩ rĩ tũtikũheana orders kana declaratory order ũcokio. Koguo the best igoti rĩngĩekire rĩ gũteanĩria kũingatwo gwake na nĩkĩo turauga itua rĩrehĩngĩca karĩa tuga la contradictory judgment. Tareke njũrie kũrĩa andũ maraiga ũhoro-inĩ wa Gachagua gũkorwo arĩ mũtongoria wa Mount Kenya nĩ twaragũthirwo igũtha nĩ itua rĩrĩ rĩa igoti kũmũiga arĩ o impeached. Ũreciria atĩa wakiri? Itua rĩrĩ rĩtinahota kũmũrũgamia kana kũmũhũtha kũmũringa igũtha gũkorwo arĩ mũtongoria wa Mount Kenya tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndageririe gũtarĩria maũndũ merĩ ũhoro wa power. Ngĩkwĩra he andũ arĩa makoragwo in power na he andũ arĩa makoragwo na power. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua thaa ici politically rĩ ndarĩ na ile twĩra tugaga state power tondũ ndakĩrĩ thirikari-inĩ na ndarĩ in power la thaa ici ena kĩndũ twĩtagwo he has the power tondũ wakĩora nĩwe ũra control kũrĩa guo kĩndũ gwĩtwo Mount Kenya. Kũrĩa guo West Africa he andũ he thimo maugaga atĩ you have the yam and you have the knife wĩna kahiũ na wĩna gĩkwa no kuga nĩkĩ gĩkũgayanio thaa ici kũrĩa ũguo kĩrĩma mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩwe wĩna kahiũ na nĩwe wĩna gĩkwa. Koguo angiuga mũng'ethanĩro rĩ ena kahiũ na ena gĩkwa nĩwe ũngĩmagaĩ angiuga nĩ mwena wa Ruto manyitane rĩ ti Ruto kũmwĩra atĩ nĩ ndoka na kahiũ rehe gĩkwa kĩu lenge kana ndĩmwĩre hĩndĩ na gĩkwa nawe wĩna kahiũ rehe ngũrenge nĩwe wĩna kahiũ na nĩwe wĩna gĩkwa kũrĩa ũguo Mount Kenya. Koguo nĩ kũmaanisha nĩwe ko gĩthurano no gĩkwo thaa ici na gĩkoria kũhota gũthiĩ na mbere na momentum ĩyo twathi 2027 no gakorwo akĩmenya kana kũhũra kura mũcarica cia Mount Kenya cigathiha. Koguo itua rĩrĩ tũrĩra rĩtwa rĩa kĩwatho rĩ in any case rĩtina hotomia hinya wake kũrĩa ũguo Mount Kenya na kwĩhĩngĩca gũkwa igoti rĩ no kũramũheire hinya tondũ andũ marauga atĩrĩrĩ nĩkĩ igoti mwaga gũteanĩria cira ũyũ
wa kuhagurwo gwake na nima nĩ mwetikia kihoto gĩake nĩ kĩahotomirio koguo inene case no kumwaka ya mwaka na yatũma nginya athio na mbere ku emotionalize uhoro uyu na atongoria kana supporters akiona wa matuika emotionalized. Okay. Nikuka hau wiga Mount Kenya no wina gekwa guteba ugwa heana example yo tondu Linda Mwananchi rakiri kuria thika na tronire governor tawa Murang'a akigira Linda Mwananchi tabotige tuguka hau tucoke ode tweno na ndenda tumirikirio ro hanini thirikari iria ngiuka ri tuge nĩ magĩa kanya ga gũthondeka thirikari Gachagua na andũ ake amũng'ethanĩro ri we impeached angĩkorwo na rũrũ ĩrĩkũ nĩ tuge atĩrĩrĩ ucio nĩ ũhoro ũrathathaũrwo mũno na andũ a Mount Kenya mangĩkorwo meha kana hihi no mũndũ ũrĩa ũngĩcagũrwo gũthiĩ thirikari-inĩ ĩyo nĩwe mangĩcoka mamũrũmĩrĩre hihi to kwa andũ marũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na hinya wa thirikari at that moment. I don't know. Kiuria kĩu nĩ wakĩũria na nĩ kiuria kĩega mũno thengio Gatonye na kiuria kĩu na nĩ kĩrorio atĩrĩrĩ kala thaa ici tũrũgamĩte ela nginya ũhoti wa kũrũgama ona tũtarĩ tũrakinya 2027 a support mũndũ na mũndũ ũcio aingĩre nĩguo amenye kana no aheo kĩndũ gĩgwĩtwo any appointive role thaa icio na tũramba kũũria atĩrĩrĩ no akorwo na any elective role nĩ kuga atĩ no arũgame gĩtĩ gĩa president angĩenda hihi no akorwo arĩ mũnini wa mũndũ angĩenda kana no arũgame gĩtĩ kĩa governor icio nĩcio tuga icio nĩcio opportunity cia gũthurwo tucoke harĩ article 99 ya gatiba 99 kana gĩcunjĩ kĩa 99 gacunjĩ ga gatatũ kau nĩko gakorwo kaugĩte atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ endekaga nĩguo arũgame ne kauga atĩ no mũhaka ũkorwo wĩna integrity as per article 74 na 75 ya gatiba na ũkorwo hĩtũkĩtie maũndũ macio mothe nĩguo ũgĩthi kũrĩgwo kwa IEBC nĩguo ĩgũkirie. Okay. He presidency igĩrĩ ciĩ haha ũguo mwaka wa 2010-2011 rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na William Ruto mendaga kũrũgama he andũ maugĩte matikũrũgama tondũ nĩ matwarĩtwo kũrĩa ũguo igoti-inĩ rĩa ICC na ICC nĩ ũkũĩ mafacaga kĩndũ tũgwĩtagwo criminal offenses thitango cia kĩmabũrũri na nĩ mathire igoti-inĩ na mathi igoti rĩaugire atĩrĩrĩ under common law tondũ tũhũthagĩra common law tukoragwo thĩ wa andũ metagwo Commonwealth Commonwealth nĩ mabũrũri marĩa mothe mathirwo nĩ Mũngeretha koguo mabũrũri maya mathirwo nĩ Mũngeretha rĩ mahũthagĩra watho ũcio wĩtagwo common law he doctrine ĩtagwo presumption of innocence until proven guilty. Okay. Wĩragwo ũrĩ o mũtheru nginya ũtuĩre nginya ũrĩkie mũtaratara wa wetha kĩhoto rĩu mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ MP wa kũrĩa ũguo Eldoret North rĩ arĩa mamagiragia kũrũgama igoti rĩaugire atĩrĩrĩ cira ũyũ ndũrĩ ũratuo cira ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere na mena kĩhoto gĩa kũrũga nĩ arĩ under gatiba karĩa twĩrako tondũ gatiba rĩgakoretwo kahĩndũkio the year 2010. Okay. Scenario ĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko in the year 2022 rĩ Mike Mbuvi Sonko cira wake ũgĩthiĩ na mbere wĩ court of appeal rĩ nĩ athire kũrĩa ũguo akĩhe maratathi mũndũ ũgwĩtwo IEBC na IEBC akiuga ndakũmũclear na agĩthiĩ kũrĩa ũguo high court na akĩheo green light ya gũclear. Okay. Tondũ maugire cira wake ndũrathiĩ na mbere no ũrathiĩ na mbere ndũrĩ ũrarĩka tondũ no mwaka ũthiĩ nginya igoti-inĩ rĩa Supreme Court. Okay. Na kinya harĩa nginya nĩ akũrũgama na nĩwonire igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩathire na rĩgĩtua impeachment yake nĩ ekire atĩ nĩkĩo akinyire akĩrũga na igoti nĩ rĩamwĩtĩkĩtie na nĩ etĩkĩrĩtio arũga. Okay. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua kũringana na article 99 clause 3 ndarĩ ara exhaust mechanism ciake ciothe cia appeal. Okay. Koguo thaa ici rĩ ona atarĩ arakinya 2027 atĩ nĩ support mũndũ amenye mũndũ ũcio kũmwamũra kĩ thaa ici ena kĩhoto gĩa kũrũgama. Okay.
na haria thina ungiyumire tunwega tukaroraga thina ri ni angigakinya gutwara maratathi make kwi IBC angiuga tuge muthenya niguo muthenya wa go present maratathi IBC makwiyukia ndeto atia tondu na IBC ni ukurana ni makorwo na different interpretation ya watho. That's the first thing. IBC no makorwo na ni mara influence ni mundu fulani, mundu ucio arehe maratathi mutigeki atia mutigamukrie koguo he bata ona Rigathi wa Gachagua githiaga la mbere onake athi approach igoti uhoro ucio udecide ni igoti. That's the first scenario. Wa keri IBC ni kwenda ithi igoti-ini ritugiru ria Supreme Court ithi itie kindu gigwitwo an advisory kana utarani wayo na wanaona igoti ria wanaona andu aingi manathi ku igoti ritugiru turi igoti ritugiru ri rikoragwo na roles ithatu. Role ya mbere ni guthikiria presidential petition. Ewe ngele guthikiria appeal touching on constitutional matters. Nawe ngele kuheana advisory. Hindi othe twala korwo la bill ya mbeca iragucanĩrio gatagati ga Senate na National Assembly ri Senate manathi kuhoya mataro wala IBC le marathiete kuhoya mataro igoti ria Supreme Court tondu hindi ya mihaka ri ni irathirete kuringana gatiba magathi makori igoti ri tugwika atia tuli igoti rile koguo igoti rile kwenda IBC itengera igoti ri ritugiru karia Supreme Court ithi moria atiriri tondu aya andu matuikite impeach ri including deputy president, second deputy president ri magwikwo atia turirikana kwina mundu ugwitwo Kaira Mwangaza onake ni impeached onake hota kuyuria haria ari kalo akarugama kuma hau igoti ria no ne sokiria appeal hado ni acokirie appeal so horo wake igoti-ini horo wake igoti-ini I see koguo ri igoti ri heale advisory niguo gutikagia atiriri Gatonye ni watuika impeached rucio ri watwara maratathi maku wathi hau IBC mamare mangi marega ri na hindi o timeline na gutie nginya gutire mahinda koguo ni wega horo uyu ona tugithathauraga ithuĩ na tukaheana uge itu tukuga no arugame na gutire handu agiretio tondu ri aragithie igoti-ini ria gucokia macira riko ri ni wega uhoro ucio ukorwo utheretio tugakinya hindi iyo. Aya tareke tutithie no gicoka twiyuria atiriri ni turaigua ona hihi Gachagua atheretio ero no arugame ni tugiona ni agithia appeal cira wake ni ahotana kana igoti uguo igaikaru ni riga no arugame no still uririkana ndari wika thini wa United Alternative Government mena mung'ethaniro na Linda Mwananchi onayo ni raiga no yende kunyitanira na andu aria metagwo like minded. Aya ketwiyurie kiuria giki wakiri Mount Kenya twagirwo gwivanga atia utucokeria baadaye twagirwo gwivanga atia Mount Kenya tungikorwo tutire na giti gia president na ni turacokire kuona giti kia deputy president ona no mukona kiona mutunyo twagirwo gwivanga atia nigetha kiundu twagereire tutikana kinya ati handu ni tukugerera tatiga tongekere kiuria ndiyuritie muno na ngore kuigwa ni wakwiro ni mitambo ya kamera ndenda gucoka hari we wakiri kiuria giki ndakorwo ndoria tondu ni turaigwa tonginya tugikorwo twina candidate wa president ona andu ingĩ maraiga maybe strategically no ko niguo nduria wagiriire tungika atia still breke juge atiriri Gatonye na kiuria kiu woria ni kiuria very intellectual tondu wa mbere andu aingi muno gikuyu-ini ni twa create ati 2027 andu ni maraikata mundu gwitwo President William Ruto. That's the first thing. No mwaka tumenye atiriri handu hothe turona lihakagia ndogo ri no muhaka ndogo irorwo na ndirauga guo tondu wa riri hindi ria twathathauraga nawe 2022 ni twaritio horo wa mugikuyu gukorwo ari kiria twetana githungu second fiddle kana guthaka namba igiri ni kuririkana hindi yo Martha Karua athaka namba igiri thutha wa mundu gwitwo Raila Odinga na Rigathi athaka thutha wa mundu gwitwo President William Ruto na ni ukuririkana ngikuria atiriri mundu gwitwo Raila Odinga na President William Ruto manarutanira wira me hamwe 2007 hindi ria nginya Raila Odinga ahetwo ritwa ria gikarinjini etagwo Arap Mabei mari arata muno na ngicoka ngikuria ati mangigacoka rwari tugekora ati hari mugikuyu na ngikwira hindi yo twarogetwo meciria tukerwo atiriri mugikuyu ni arugamire giti muno ona ndagirwo gukorwo ari wathani na tugikua narrative na tukiora ithura no tugikorirwo twi second fiddle
Okay. Nona haria second field ino ya Rigathi gutuika deputy wa mundu gwitwo William Ruto haria yatukora yatutiga tutari handu aingatwo na twekora haria turi koguo no maka tumenye atiriri thiini wa principle cia power na rwega ru twarie kindu gigwitwo raw power ungirora nginya mabuku maria manandikwo nginya ni mwandiki uria wandikire 15th century wetagwo Nicole Machiavellian the Prince augire hingo ciothe muthamaki aingagira power ini kindu kia mbere ekaga ni ku destroy andu aria mamureheire giti-ini maugaga the king destroy the kings in waiting aria metereire and all the king makers. Okay. To they end up gukorwo mari threat hari uthamaki wake koguo no mwaka twiyuria atiriri ona tungigakinya twigiku twa agree na tuingate Ruto na tuge ni twa support mundu na ingireri kiuria kiria uroria ni atiriri iyo nake angioka gutu destroy cause will be the king maker through Rigathi wa Gachagua and Gachagua na by then will be having other king in waiting athamaki mareterera mundu agoka hiende gutu nina to ni ikira power ine ni akinya hari arakinya niguo ahote kurehe andu ake na andu aria makuhota guthiania na oria twitaga na githungu loyalist nona ko no mwaka tuuria ati ingigakinya kana ndogo eyo ri nayo ndogo eyo tumiro tutigekore thutha wa 2027 ri ni twa fulfill kiria tugwikaga la twikore guku no turarira tumemei koguo ndu wa mbere no mwaka twike atiriri no mwaka tukoro na kiama gitu. Okay. Na mugikuyu agiria atiriri he kiama kiria primarily ni kiama gitu but strategically ni kiama gia bururi mugima. Okay. Ndari ha 2022 kwira andu atiriri kiama kia UDA primarily kiari kia Mokalenjini na strategically gia thondeketwo tari kia mugiko na kiari kia kuri ugo mwena wa Rift Valley na strategically gikoneka tari kia mugiko na gitiari kiama kiao uri kwishia uli hindi andu maretikia koguo mwaka 1 twambe tukona kiama gitu kiria gikahota kana kiria gikuhotithia onoko ni Rigathi agethi gucainanira na aria kino ria makunyitana gikola girimiti turu girimiti cio ni cikwa cigathi cika depositwo na mundu gwitwa ofisi ya ORPP wa keri no muhaka tukorwo na abunge aiki. Okay. Todo thirikari ikoragwo na honge ithatu ni kuri the executive ire uka ku implement maundu ni kuri the legislature na ni kuri judiciary. Executive ri gikorwo tutigakona mundu presidency ine either president na deputy president tugeterera uri ugathuru atuhe ma CS na ngikara giti-ini ri no mwaka tugakola agreement uria thirikari ikaganio kana uria agatuhe ma CS acio wanaona guthiganwo kuiki tokwa Ruto la Rigathi the year 2002 Kibaki ni magiriete na mundu gwitwo Raila ni agatuo prime minister hindi Kibaki aingirire ri the inner cabinet the inner cabinet yake ri the kitchen cabinet makimwira aca wetigana rai ginya makiohukanwo koguo no makomenya atiriri hari siasa he maundu meri constant interest na kindu gigwitwo betrayal guthigana hindi amuretha giti na mundu ri interest yanyu cikoragwo ci hamwe turenda tweheria uyu na hindi amwingira ri interest yanyu cikamba kugucia tofauti na niguo kweka example no ndurathie na mbere kuri guo Senegal ehuthirite ndagika imwe president wa Senegal retwo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ari murata muno wa prime minister ara eheririe witagwo Osman Sonko no makomenya atiriri Osman Sonko ri niwe wari na support nene muno kuria Senegal ahana gatore ru Rigathi gukwa hana endetwo ni andu muno na thirikari ni yathire kimo block akiuga ndangirugama agicoka agethia gietha ru uria we president ucio retwo Faye akimwira thiuruga na magioka nginya na slogan yaugaga atiriri Sonko Moi Faye Sonko ni Faye na Faye ni so
Sonko ni tore ungiuga coconut ni gatonye na gatonye ni coconut na ruka coconut ri uramuteithia kuhuthira fame yaku atuike tondu we wagirio kuruga ruhindino arathire maraingira power aramutwa prime minister ri marakinyire handu marahitania ideologically na no igwa no wa mu support na no wari naye almost 70 to 80% support kurakinya handu nginya aramuingata na tondu fa ebo gwetwo Sonko arakirela ari power la liendetwo ri arathire kuri gwo bunge tondu akirela bunge kiama ni giake arathi ara nominate ta MP uria wi speaker uretagwo Eri Malik areherera Sonko arathi aratuika speaker kogwo ru Sonko thaici arathi head to head na mundu gwetwo Faye kogwo no mugatumenye atiriri tungigekora scenario teno ya Osman Sonko turario horo wa power tungigekora ta scenario no ya mundu gwetwo Osman Sonko ri ni twarugamia mundu either ari Kalonzo twarugama nake ni ingira hari ogwo liaririkana aria mari athiriti yake anasa na code ni amera hiyo kai kirieno nyamuino twaturaga tuhitagani ni ndamiona riu ukaituga yale tungigakora handu horu ri tukamenya bunge turia labu kogwo ni tukamenya atiriri ni mawe no enda gutuikia nja na ithuĩ gukuria bunge ri na ithuĩ ni ukuonana nai tore ru mundu gwitwo Sonko ru aratuikire speaker na riu ariona power na liareharia tondu wa 2029 na uguo niguo Raila Odinga akoretwo ahala kogwo MPs tucagure na ofaciriri munene muno na mucagure na mukona kiama kianyu kiria at least na maundu mage thogoma na mwena handu murehocia aya sawa Mount Kenya ureciria guikarate tugethie na mbere tondu ni turonire Linda Mwananchi ni yukitio guku ni marare na mucemanio kuria Thika ona turona Kang'ata riu ni atangatha kana ona ni signal guku akigira Linda Mwananchi tabotigio hanire ketacoke o hari weregi Mount Kenya ureciria guikarate especially kuona taru hena DCP hena Jubilee hena kiama kia Martha Karua kwena kiama kia Muturi kia DP kwena Linda Mwananchi nironeka ona yo riu ni raiyukio kwena ciama nyingi actually na UDA kirio kuona yo githurano kia all kala uri gututeithiriria muno tumenye support ya ciama ici wa gweta gutiagaga ona stage gutia uko kwina ngari nyingi na wiguaga he matatu iria koragwo yendetwo ona igua nginya he matatu cietagwo nganya sure ciohetwo rwimbo la nginya thiku ciroka na deck ya DJ DJ yathia kihuragira thiini yathia kihuraga ici cia Israel titago kukungi Kenya agakoni tohode na igathio ugu irathia nganyoka igathio ugu cigithaka menyonyo iria uria guthakagira coconut riu no magatumenye atiriri githurano giki gikwota tondu okorita kuri all karau ririkana Jubilee mari kuo la DCP ri kuo ore gututeithiriria atiriri ona ngari cigire cie routine ri ni ngari ri kwike koro ilathi kogwo ndirole ri challenge it's not an issue tondu at the end of the day ri hekia makira gikaria tondu tindo ya mbere ati Mount Kenya gukoro ila kiama kimwe ola mwaka wa 2012 Martha Karua ari kuo mundu gwitwo tunaweza make Peter Kelly ari ola liarugamaga giti kogwo ndirole gukoro eri challenge menene muno iria challenge kala undu ya tumenye atiriri ni itua ririku kirima kimikite tondu rirole karire itua rimwe na itua riri riothe nirio riratindikwo ni kindu gigwitwo ciama ici ciothe kuri kiama kiwa gweta kia DP kuri kiama kia Martha Karua gia PLP okoni kiama kiu kia Jubilee all the in terms of the message na narrative na decision ire at least nemo na nikiorola atiriri ona itua ria kala mucemanio andu magwitwo Sifuna ira urari very successive ti ati
ehe undu munene maguka ati metemere kirima kana wigua ati ona le makurugamia gavana Kiambu kana le makurugamia MP but the fact that mwario uria mararia niguo urario ni andu ya mung'ethaniro na moso rigathiri gutirari na iri gutingira korirwo na kugucania gutingira na ine conflict na gutingira na ine ku antagonize nikio rolire barabukirirwo uguo tondu mwario ni umwe na not necessarily ati ona manyitana na United Alternative Government ati ne magakorwo ati mena riwe muno ya kurugamia andu kuri guo kirima tareke gori so or Karau tabotiga ni te utuka ndeto ya Karau ne utukurekia nayo wakiri ati Karau koguo Karau ni kindu gia bata nikio kindu gia gukokira bata munene muno Karau ri ndia twari haha wiki imwe thiru ndakwirire all Karau le gukorwo le ko influence na ne ko inform siasa cia 2027 na ne guthathaura maundu maingi mo ni kuririkana hindi ria mubunge ucio akwirora twambire ndakwirie twa discussire maundu meri kikuria kindu kia mbere ni kindu gigwitwo litmus test litmus test ya mbere yari ya ginya mung'ethaniro na ngikwiria ati ni makwamba mahituke kirathi kia mbere ya ku unite kana no mahote gwika political zoning tone kuririkana he aria marauga gitikiri kiao na he aria marauga ati rutha ici ni nyingirite kundu ku yes turari horo wa DCP la Jubilee matia kihotire riu tutingigethathaura hau toru hau tutikiriho riu ni turore what next okay wa keri ni ati reke tuge kura cia kuregwo Karau le kura 44 they will be very important na tutigetie mweri umwe guthio githurano na no magatumenye ati riri hari mung'ethaniro muno twaririe mung'ethaniro tundu nio makorirwo makorora opportunity kuri guo mbere na kuri guo marava makioneka ta mahotwo kidogo hena maundu magirwo gwika mafata agikole marenda macinde githurano kia all Karau wa mbere they need to sustain the momentum ya political goodwill mamenye atirire thirikari yothe ikuria machinery yothe ikuria mbeca ciothe ciiko yori ngia ni kuratwarirwo mugithi na mung'ethaniro ri marategemea kindu gigwitwo political goodwill ya andu okay koguo ni makwenda political goodwill ya andu ri ni tukuona kana ni ama ucio ni uhoro wa mbere tugiuka ha thutha wa mweri 16 ri uguo andu marauga all Karau ti mbere ti all Karau ni tukamenya kala mbere la all Karau li undu umwe kurikala political goodwill ya andu uria bago support mundu wa DCP kana mundu wa Jubilee uria mako mo support okay wa keri wa bata mung'ethaniro makwenda meke no muhaka makola kindu strategy ya weka kindu gitagwo voter turnout andu kwiyumiria guikia kura tondu he kindu twitaga hari siasa end to end strategy uma mucemanio wa giciasa wa ihuro ni andu ri which is the next end strategy ya andu meyumirie guikia kura okay liyo kuri ugu America kiama kia Republican tuga the Grand Old Party kiugaga GOT go out and vote we yumirie lothi wikie ku we umenye no thiwikie kura koguo tana utire lega ko iri ya bata muno marikia micemanio no nayo ya kere lali kaundu ndirenda gatonyo ririkalagia andu hingo ciothe la rinde marikalagia ndoka mung'ethani uri turenda tuole strategy yao ya kindu igitagwo vote protection unit kana vote protection strategy urigiriri wa kura uhala atia ndakwirire hari siasa he maundu matatu he gutangathwo he kuhota he gutangathwo la he kwihitithio na no ikore scenario yothe ina andu atatu no kore he mundu wahota ndanatangathwo he ungi watangathwo na no kore he umwe watangathwo andu marua gwetikaliria ungi hitithio kurugamirira andu maiguane koguo no mwaka andu mamenye ati mugelano makorwo atiriri hari support ino mena yori what is their end to end strategy ya ku protect vote makagitira kura ciao atia do they have it twitaga a parallel tallying center niri taru mundu gwitwo Raila Odinga agithie Supreme Court 2022 ola ndangia kwirire Nyanza kura cia ikirio atia niguo
no nä kä ndå bane må no å rathiä goti-inä nginya ndå ngä thiä kuga haciairwo atä tondå ndwarä na kä ndå gä gwä two agent. Wa kerä rä makwenda mamenye agent acio rä wethe andå royo kana andå makå iguä te andå matangä gå rä ka tondå agä tä magå tondå warä rä gatonye tuge we nä å rarå gama na Coconut nä ararå gama harä å guo rä agent wa Coconut nä kinyire thaa mũgwanja nä areheirwo kagåkå we hau rä rä ra å korwo rä agent magå ragwo ndå wega twä re andå å horo wa ma wa agent nä erwo atä rä rä uma haha njaä ambe å rä kagåkå rä a ciaca ti å thå rä a ciaca ona nä å rå gamire må no kacenjania ona å ngä å cio å ngä nake agå tindä te akä rä a kanyama å ro menye atä rä rä mararå gama ona matarä mbeca andå aya maroya nä andå veriro matingä gå rä ka tondå wa rä rä gĩũka gwĩta wa Coconut rĩ ona no one ngĩta wa gatonye ona yo tũgũkĩte na kale ona yo kĩ ũrũmĩre oha na one mũthenya nĩ eka atĩ so robo kamenye what is their vote protection unit na nĩ tũrenda tuone opposition matuonie ũhoti wao wa kũrangĩra kura na gĩtĩ gĩkĩ gĩa Karaũ wa kana rĩ no mwaka mamenye ũrĩa ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ onokorwo mũndũ wao nĩ akahota the biggest win harĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka kĩa Ol Karaũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo margin tondũ President William Ruto na strategist ake na state aligned intellectual na propagandist mabangĩte ona ngũrani ona ũyũ ahota wa DCP kana ũrĩa ũkahota ngũrani ĩngĩgakorwo ĩrĩ ya kura 3,000 magoka narrative ya kuga kirima bado turi ona kĩo na twina kirima 30% kana twina kirima 40% kurigala kureire makona mauge atiriri ona kuri ona momentum koguo tutire tura kirima gitire kiratweherera fi koguo ngĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ marenda kuonania na ngĩkorwo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arenda go stamp authority tari we mũthamaki wa kirima no mũhaka ahote na kura nyingĩ na hote na margin nene ati undu orokorwo kura nĩ cigabanga kũiywo citikahoteka kũiya tondũ hingo ciothe margin ona ya presidential ĩkoragwo gatagatĩ ka ngũrani nĩ gatagatĩ ka kura 500,000 either side no ĩkorwo na ũhoti wa kũiya ũrĩa ũkaho na nĩkĩo ũrora the year 2002 hĩndĩ ya Kibaki arĩ na 61 na Uhuru arĩ na 31 ona Moi etire Uhuru tele akimwira mbie guthondeka speech ya gwĩtĩkĩra na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathi mwakorwo ngũrani nĩ kura 200,000 rĩ ũrĩa ũgathaka mĩthako rĩ no gũcoka rĩkĩrĩ koguo na gĩkorwo nĩ marahota no mwaka makahota na margin itakahota guthondeka ayangĩ mahote gũkiria kĩrũ gĩgwĩtwo narrative. Okay tũgũkinya hau akiri thengio mũno ũgeithanie mũno kũrĩa kwanyu na tũgĩkwendithĩria kiumia kĩega ona ndakwendithĩria kiumia kĩega na asante sana thengio he maũndũ maingĩ mũndũ tanahota gũkorwo tũkĩaria na wakiri no nĩ ndĩmwĩta oro rĩngĩ of course hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩta no ko maũndũ magĩko ti no gũkorwo maũndũ magĩko macenjetie siasa nĩ ũndũ ũtakĩrũgamaga na no tũrĩgĩkorwo na kanya ga gũtarĩria maũndũ maya mothe